na mwanake ucio aretwo Saimo na araiga ati aturite ohete Sami Irongo. Ni njitagwo Saimo. Na ndi muini tawe. Na kuma twamenyanite kuma 2012 nginya 2015 hau niho twokire kuranirwo. Na nindokaga magongona-ini maku na ngagu support na ndiari na uru na nindaigua ngenete ni we na ndakwendete kuma tene rio gicagi. No riria hakinyire muthenya wakwa wa kuni support ri no wanjirire ciugo ciatumire ngie na uru nawe kiundu giatumire ndure nguhoyagira uru onawe at least ukaigua ruo ona utekumenya nu urakuhoera. Na no wanjirire ciugo njuru cia irakonania na wini wakwa tondu ndabanga launch ri ungithiurore Facebook yaku ya tene biu ri ni ukonaga post ndagutumeire inbox akondo tharagia ndagwikirite mwina Ciro wa GP mwe guest na ngimwikira hau ni ndamenyaga no nginya ngamuikia ki kanyamu ni undu wa maguta na gukinya. Na Ciro ni etikirire na ndajariirie kaundu ge gutuma njigwe uru ngoro tondu ni hindi yo ni nda consider myself ta muini mweru. No riria ndakuhurire thimu ri wanjirire ndakuririe Sami we mwega iri ni kwega ukijuria nguteithia atia ngikwira ngwendaga goka event yakwa gwikirite wi guest na ngutumeire poster WhatsApp na Facebook inbox ukijuria urandiha mbia cigana ngikwira di kwamba tutikwamba kwari uhoro wa kuriha nai tondu ni njui no irabatara gukinya ukijira aca kwe kiheo ri kana kuhitire ni thogora na korwo ndurire ndikuriha thogora ri uikare na kundithia ma event ma andu mena ini na ndaiguire ruo muno Sami to nini ndabangite uria nguguikia ki kuikia kindu ugicoka ukijira atiriri ati akao ni gwibundithia ndirebundithia kuina ndigane na wini na ngirenga ndeto icio na ndokire event no ndiage kuhete mbia ndikwenda gugucambia ni ndiakunete mbia no nirakuire undu ucio no ritu na ngira Ngai tondu we ukiri muini mweru ni winite no kahiti no gathiri gutire hindi ugatuika muini mweru no he kaundu ugeka gagakorwo ke beginning yaku ngira Ngai hindi ciothe ukambiriria kaundu keru akareka ona we wigue ruo rwa kwambiriria na akareka kugia na giconoko. Na that is the prayer I've been praying since then, since 2015. Hello. Yes. Agikoro ringi hari undu ndekire to nini maundu itangirikana ri rimwe mundu ni akoragwo ari out of mind ringi ukariria mundu uru ni ma stress yo maki uri utoi nima ndauga ni sorry. Okay. Ndikoragwo ndi mundu muru. Okay. Riu hindi yo miaka yo 10 years back ndo itwakirio andu anini tutiari machua bado nima Sami ito twakiambiria kuina 2020 so tulikuwa tu very young. Yeah. Sasa kutoka 2015 mpaka saa hii hiyo ni 10 years kuna different. Yeah. Agiko ndio ndiahotire guguthikiriria ri no na tha ici ni ndaguthikiriria nima iyo nirona ni maturity hari rugano ndathikiriria na ndikana we ni ruthikiriirie rwa mundu akuhostetwo ni mundu gwitwo Muna Njomo na mwanake ucio aretwo Saimo na araiga ati aturite ohete Sami Irongo. Ndiwe kana ni ugereire ti kana ni ruthikiriirie ndiwe kana onoko ni uthikiriirie ri kuri undu wa tauku kuri undu weruta na rugano ru ni wega ni tondu wa ing'ano ingi gukaga nigetha igatuhe gwiciria na gutaukwo makeria
Kadu eraiga ati iturite yohete Samirongo kuma I think ndaigua 2015 nitondu kuri mari handu mari na performance no akimutharau Samirongo agitharau mundu gwitwo Saimo na kaundu kau ndagathikiriria no kanda eno ekiuga ati makigia kirikaniro na Ngai ni aiguaga mahoya mwathani arotuteithia na akira Ngai ni ngwenda unjohere mundu uyu. You know, it is not just forgiveness, ti kumuohera no ni akwenda amunyite kiroho, anyite maundu make, amuohe. Na ni arauga atiriri thiine wa ndanatariria maandiko macio no ungithi uthome thiine wa Matthew 19 16 hawogo kana Matthew kana Isaiah 22 verse 22 ni aragia ati kiria giothe ukohora guku thi ni gikohoro iguru ati ni uhetwo safi. Everybody gutire mundu utahetwo safi ya kuoha na kuohora. It depend na level yaku iria ukinyanitie na Ngai waku uria witikitie. Na tondu andu ni matwikire ni magire na ignorance muno. Muthungu akiuga ignorance has no defense. Ni ndacuthiriria rugano ruu ndirona ihinda rigereirwo ni mundu no ringi ndoi na mundu ucio arageragia no akaremwo. Na ndacuthiriria ndona mundu gwitwo Samirongo ni arahingurite kanitha no arahinga kwaya gukorwo ni kioho giki Ngai aroigua tha mwathani arogocwo. Riu ndoka tu thiini wa miturire itu ndeyuria atiriri ni maita maigana ni andu igana mana kuoha ni andu igana manaria negative iguru riaku nawe level yaku gakorwo ndwiguite kiroho tondu kudipendaga na uria urakuoha ena hinya gugukira kana niwe wina hinya kumukira tondu no uhote kwiohora ungiohwo ni mundu wi rungu rwaku. Let me repeat this ili uelewe. No kuri ciugo mundu angiaria na nikio koraga muciari no akwaririe undu na ni tondu ena hinya no wone muturire no arugama no ona no wonaga mwana ni aciarwo ni muciari ucio no mwana uyu agia na hinya ambiriria kwaria maundu ambiriria gwika maundu Ngai ambia kumuhuthira ambia kuohora nginya muciari ona munene tondu level yake ni nene tondu level yake iguru mwathani arogocwo. Riu ndacuthiriria ndona atiriri ni andu igana maracaya tha ici ni hiko no ni tondu kuri na ciugo ciaririo negative iguru ria muturire waku na riu ni waregire na ni uturaga uruaga ukaiga gutire ke anga gutire agate agake anga gwathire you know riu ni igongona ria bararirio ati mundu uyu ndagathie na mbere. Jeremiah ni ngenagia tondu ni agikorwo kuri verse ingenagia day in day out ona no ndure ndimithomete ni thiine wa Jeremiah 22 verse 30 na thiine wa Jeremiah chapter 1 verse number 10 nona verse icio cieri nie ne cihotaga thiine wa Matthew 15:13 ne hotaga ni tondu ni kuhotaga kuga atiriri whatever kile ambacho hakijapandwa na Mungu nimeing'oa. You know nawe no nginya ukorwo wi na level ya iguru tondu no ukorwo uri urakunyita uri okuohete tondu reke ngwire ona waigwa tukiuga na andu makiuga guku gwathire waikurukire tondu ndathikiriria mundu ucio ndiraigwa ndainaga nyimbo cia mwena uri ungi kana cia dasi aina gocia kugoca mwathani na uria araririo Ngai njohera mundu uyu. So ni andu ingi muno ona tuturanagia nao ono tungataini no maturaga maruaga makiuga uyu ni aguthira uyu ni ajeko ni aguthira. Let me tell you it depend with the levels. Ngai aroguteithia na ndeithie riu thina ni umwe tondu nduri wa nduhoyaga nduri mu level yaku hari kinyete no no wambiriria kurwa na kiria Ngai abararirie na barari muriega ngwiciria Ngai ni amumenyereire kumarira twirigaine he kaundu kanini tu ndirenda twarie na inyue
tondu ni kaundu kega na gukambiriria tari ga story. He mwanake witu umwe wari okite guku Nairobi na Ngai akamurathima na njira nene muno. Ngai akamurathima mawira-ini nginya akagura ciea agaka na ki. Ngai arikia kumurathima ri o toria mui mundu arathimwo ringi mundu arathimwo endaga riu fame tondu wakirikia gukigia mbeca ni gukienda kila mundu akione kana amenye ni ukiri na mbeca. Riu ambiririe gwethaga aini agetha muini aini adashi muini aina na haria thutha kibuci-ini akagwetwo ritwa na riu gukigwetwo ritwa ni gukigwetwo tu ithe to nginya akigirire nigetha akigwetwo na haria thutha ng'ania wa ng'ania no uraigua ke na haria thutha nkaruta thubeca kwa bahati njuru ri tondu ihinda ria opportunity kana ihinda ria kirathimo ritituraga forever na kwiragwo good chance never return. Mbeca ciake ni ciathire githira biacara ciake igithira mwanake ucio agicoka gicagi agithina agituika riu nginya ona rimwe ni araga nginya gia kuria. Aini aria agwetaga mamugwetaga akamahe mbeca ri akamahe mbeca ri na tangathi aria aheaga mbeca nigetha mamugwete radio-ini ri othe gutire wa muhura kirathimo kana gutire wa mwaragiria. Undu ucio andutire kaundu kamwe na nigukwira muthenya wa umuthi ndukanetikire ati nigetha ofit relationship-ini kana ati nigetha ofiti urata-ini wa mundu fulani ukahuthagira mbeca ciaku ati nigetha ofiti urata-ini ringi wa mundu ndugu-ini ya andu ni wendaga gucerithania na muini ng'ania ni wendaga gucerithania na mutangathi fulani ni wendaga gucerithania na gitonga fulani ni wendaga gucerithania na mubunge fulani kana gavana fulani ati ukahuthagira mbeca ciaku nigetha onake ahote riu ukahuthagira mbeca ciaku nigetha magutambure ukagura macohi magoro ugeka atia wathi nyama ni urariha mwatu guthi kundu kerwo wikire ngari maguta ndukanetekire kuhuthika uguo murata wakwa ndukanahuthike ati nigetha mucerithanie na mundu ati ugetha urata nigetha mwiragwo atiriri maceraga na muini ng'ania mathiana ni murata wa governor muno kana ni murata wa MP fulani muno ati ukahuthagira mbeca ciaku kuiga andu metha-ini ukarihaga mabiro ma 30 mabiro ma 40 ki riria ukahara andu acio kana riria mbeca ciaku igathira andu acio ndukamona ona umwe. Ona relationship-ini wendo-ini ndukanetikire kuhuthirwo uru ati nigetha wini ngoro ya mwendwa waku ukahuthagira mbeca ciaku nigetha wini ngoro ya mwendwa waku no nginya uhuthire mbeca ciaku mwahitania hanini ugathi ukagura iPhone ukamurehera mwahitania hanini ugathi ukamugurira ngari ukamurehera ati nigetha muthie na mbere na kwendana hindi ria mbeca ciaku igathira no agagutiga wendo wa mati wa mbeca. Ugo ndiuma na maundu maingi ngwenda gukumira ciugo icio nini tukoni guguteithia na tondu kuici kwingi kuona mengi ndikarite muno na ndire mukuru muno no ndikire munini muno na ni ndikioneire maundu maingi. Rathimoi na Ngai amuturie. Asante.